Otani munene none kwirikanaga atiriri ati nitukudivolve corruption. Okay, nie dikiri na thina to kwaria ndakiaria reka tukiaria mheshimiwa Grace City na nojeri kutoka Facebook kama TV Kenya kule kwa X @kama TV Kenya kana thina Facebook kwa maina kihumo na tugakoraniria ne kwendana no ti gugitua cira kwa mwaria gukiura umenya kwa mukiri kwarire tene muhesh. Yes, Kihumo. Karibu sana. Asante sana. Ndwiriga gutucerera. Ni jikaragite okahinda. No dikire na uru. Okay. Na ni ndakeno na nyundo na mutiri na uru. Thank you. Ni mutukenagia muno. Asante. Kameme ni mutukenagia muno. Nega muno. Tabarira cianyu nacio ni igitwakaga muno. Both Kameme TV and Kameme FM. It is a real kayo ka muingi. We appreciate for that. Asante. Thank you. Tukigeria mwirori tumenye kanyinyi ko hana atia. Mwiroreri wa Kameme TV na mwiroreri wa Kihumo ni ndakugeithia rucini rwa muthi. Njitagwo Grace City and by the grace of God the MCA wa guthurwo wa kuria Kanyenyaini Ward. Kanyenyaini Ward ni Kangima constituency Murang'a County. Na Kanyenyaini ni imwe ya ward iria 35 cikoragwo Murang'a County. Na nindagitumwo ngeithi kiondo rita kuma Kanyenyaini. Okay. Matura makuria Kanyenyaini uguo kuma ndoini gwitu kuma Icice guthii guo Karurumo Kiruri Kanyenyaini Ngowe-ini Kivutha Githiga Gatang'ara na Gitugu andu acio me thayo na mbura ni ringite thio wega. No ngwiraga ithu Kanyenyaini tutimenyuaga na mutwe no turarokoro muthenya gwikira kindu thi tiri-ini getha mwanake toria wakwa witagwo Prince angiikie higa ndangega kindu angiruma itunda no atwikorobia no na ingie guoko thi arute ngwaci kana agitwe itharu na nduma koguo Kanyenyaini ni kwega na no turaruta wira na no ndirake matongoria kuringana na uria makiheire mweke na no wega unjitikire ndimacokerie ngatho ndire ndate undu ucio for granted ndate mokirire na nwe Kihumo mundu athuragwo ni andu matekura raini ti ati mauma kariko othe ni tha cia Ngai tumaga mundu ume hari uma aguikirie kura na ti undu wa kwagirira ni tondu wa tha cia Ngai ni ndimacokagiria ngatho and giving them my commitment to serve them na most importantly kumathikiriria. Thank you. He mweke heane message of condolences kuri andu maigana ona kuria Kanyenyaini. Mweri uyu ndukoretwo ri mweri mwega muno na ithui tondu we have lost quite a good number of people na no nyende kumiriria family ciothe iria itigitwo ni andu ao kuria rugongo kwina assistant chief wakwa umwe wa kuria Karurumo ni aruzite mamu wao ne kuhurukio muthi koguo family yo no ikiumiririe na turi hamwe nao muno ni ndirari kuo ndina Deacon kurwagira na murata wakwa na to some extent no family itu na keneruzite baba wao haria Gacai na ndauma haha ndahota gukinya kuo nigetha tunyitanire na family iyo. Twina mwarimu witu wa tene wa kuri Icice witagwo nyina wa Kang'ara na kene hurukitio ni mwathani family yake ni aratakwa muno momiririe. Twina muheshimiwa witagwo mheshimiwa Githiga wa kuo gwitu Kangima aendaga gutuika MP wa Kangima na kioneki kiu giake tondu wa itura riakwa gitikiri kirathirire kirabiyo ahurukio ni mwathani uhoro na no wega ona ahurukite ndimwire matanya make maria hiya ngendire makinyanire. We will push the legacy ni na andu aria ngituciaritwo ku mbeu njithi we will push the legacy to that. Finally jumiririe mayanko witagwo Waziri Mwaniki cio wa kuria Kangari na mutumia wake etagwo Wangui Mayant nao ni maruzite kairitu kao in a very sudden way ndimomiririe na ndimere nitukumahoera and all those families and bururi wothe wa Kenya andu aria othe maruzite andu ao we pray for grace nigetha mahote ku accept adjust and advance. Thank you. Thank you na pole kwa tena ni ndegwa ni namba ya andu na nocio no anini koguo ni andu ingi muno makiria we wothe urusite mundu thiini wa family yaku mundu ukuhiririe na murata to kamuhe ndumiriri citu cia macakaya. Thank you. Nigetha ndikie chapter iyo no nyende kumiriria Bishop Kamura na kene murata wakwa muno assistant bishop wa Thika Diocese na kene aruzite brother yake the only brother he had na ru Bishop tondu akoretwo umiriirie andu aingi ni wa kumaniririo na niwo twiraga rucio ni rukwagira onake Ngai aromumiriria na muhe hinya.
Thank you. No wega muno makiria. Tugire thiini wa utongoria uria wi thiini waguo chief. Ino mwe mheshimiwa ndirikanaga just the other day twakoragwo nawe haha. Tukiaria horo wigi ati ni urenda kurugama kwenda hendio ni kwenda ati ni ndreciria nie kihumo ndi haha ndirenda kurugama giturwa gia Kanyenya-ini just the na wanyendeirie UDA hakuhi ndimenywe na kiria nginya na njwiri cia mutwe ataje muturia ne thiete na kiama giki wanyendagirio ro muthenya maundu mahana ate no tongoria kenjo imwe kiu kihumo ngucunge muhera tondu wa gukwenderia ngari eteguthie na gikuyu kiugaga gutiri uriraga githie tagikata na gikuyu kiugaga gutiri urotaga giciara akihuna mundu arotaga giciara mahatha o gikuyu kiu gikaga ni ciaraga uruo na mwendekete atia aikairie na guciara uruti kwenda kwa nyene ndaigua ni giciaraga uru mwene aikairie ithue kana nie ta Grace geciragia ati ni tuguthie Canaan kuringana na haria twakiri na ndagiciragia ati bathi yo twaingira kuringana na manifesto yayo to ni ndamithomete na ngame understand no to wega ringi gukiendia kindu ta understand ite ni ndaperusite mbere na thutha na gatagati-ini ngona hi tari bathi ngikinyia andu to some extent andu aria mari bathi-ini yo amwe ao tani no turacukuma cionekiria tweriria andu na manifesto ira tweriria andu no ni githuite kidogo ndongoria na twakiona mahinda hithi ngugigutariria na ndirabatara gutariria to ndakora wina ngatheti haha na ni iragitariria ndiona headline haria ikigeretio horo wa SHA na nie ni ndathikiriria gatonyo wa Mbogu angiuka koguo ndi mumitho ni athomera nyamu yo uria kiandikitwo na nitugikoretwo tukigua horo ucio to some extent mundu ria wa understand the assignment amwe itwara twaheirwo kura na uki understand the assignment no gitikira gutuika truthful to that manifesto no tugeretie kuruta wira no turathi na mbere na kuruta wira na gukinyitanira na aria mara understand hamwe however from the top ingikoro ngihena ni ngiuga we are not disappointed tondu twi disappointed ni maundu maiganona wa mbere ni sheo no gima wa mwiri githungu kiugaga your health is your wealth riu gima wa mwiri utwikite ni uguthakwo na which is very very painful by the way ndathikiriria na kiha muno na tinde toingenda gutenderia muno ati kuri mbeca iroyo cigatwarwo thibitari hatari na kuri mbeca nyingi irero ciikirio thibitari ya kihumo yo kwega korwo ati ona hau handikitwo thibitari ni nyumba yaku ya guikara it is very very in fact it is inhumane ona gweta guthoma thibitari ndo na haha ni agia rito ritirora iretwo Kasadamu hena thibitari Kasadamu yo dena ria nyingi uru matiga tinyingi yorite 2.8 it is very unfortunate tondu hatiri mweri wetandatu yathi gwetho hatiri so it's the ino manifesto le mode ndari yo yale ya bottom up economy exactly yale ya mundu alikuwa no ko ni nyuta thomire gari ya bottom up nyine ndathomire ya kundu gutari kindu kuheo kindu transformative kundu gutari thibitari kurihwo mbeca na nikio UC Kasadamu irarihwo handu hatari kindu hagieke oneke kurihwo mbeca no hakorwo thibitari iko iho na ni raruta wira na andu ni marateithikira ho tondu kioneki kiari kurehe health services at your doorstep ati ukiuma hau tarukwera gwitu Karurumo na kuria gwitu Ngoi-ini ni na thibitari ndakire na ndakuhete rugano ruu na ni ndirucokagira muno andu acio riu Karurumo na ni aira akwa ati riu mundu etema riu mundu agia blood pressure mundu agia cukari mundu agia kana ni athiaga hau akarigitwo ona gwatuika hihi ndwari no ikorwo inene ni akwamba heo first aid na ni akwamba ko primary of course check na maundu macio mangi mothe kioneki gitiari kiu na bado ithue tukiingira tutieritwo ni tugucenjia NHIF na ni arutaga wira nie ta wiki igire uguo thiru ni handu ndari thibitari na nie mwenyewe ti mundu ungi Grace Nduta City nyamu iyo out of bid ira ndahuthirie to ndirakomete kahuthira magana maiganona mabesha ko ngirorwo test na what have you iradehire ciringi 56 na nie ndutaga ciringi 7,000 na magana o mweri koguo tika ndendirie kagombe ndeithagia kuria gwitu ndu-ini ingire ko uhingiririo ni biru it's very very unfortunate number 2 no ndaigua ngatheti-ini ciandikitwo uhoro wigi githomo very very unfortunate kihumo gikunengera thimu ino yakwa ndina message ta ngiri imwe cia aciari makinjita harambe
cia ciana o uria we wega nĩ irathirĩte. Turarĩ na 100% thirikari ya Uhuru wa Kenyatta yatigĩte 100% transition kundu nginya cifo na thirikari nĩ yagira mwana muciĩ aingĩre secondary. University was very affordable, ati mwana transition was very easy. Nĩ araumire form 4 na aingĩre university. Rĩu mbeca ciambire ikĩoyo HELB, rĩu nacio cici cia secondary. It is very very painful. Na nĩ tũkoretwo tũkĩaria na arutani thĩna ũrĩa maragerera tondũ iria ibatie gũtũmĩrwo ciana itinatũmĩrwo. Nake mũciari ũrĩa twereire bottom up ndarĩ onake. Thaa ici maithori marĩa megicagi ona kũu ndĩrathiĩ message iria ndĩ nacio andũ arĩa niĩ njũĩ nginya arĩa niĩ ndĩrarĩhĩra ona niĩ ndingũmarĩhĩra naki tondũ gũtikĩrĩ kwega. Kĩama kĩu ndakwendeirie manifest kĩarĩ kĩega hĩndĩ ĩyo no ngĩkwĩre nĩ njiaru ũru ona tũikairie ona tũikairie. Nĩ tũkũmũrĩka nĩ tũyo ndĩrenda twambe twĩkĩrie ndagĩka igĩrĩ nĩ tondũ tũtiramenya kana thukuru icio ũraria ũhoro wacio nĩ macoka term 3 no kũratuĩka mahota kwaga irio cia kũrĩa na kũrĩa mbeca njikie thukuru gũtarĩ takasadamu thibitarĩ kwĩra thukuru gũtarĩ. Nĩ tũkũmũrĩka ndeto ici no tũkwaria cia gatiba no tũkwaria cia maũndũ megainie na ungumania. Nĩ ũkũririkana kũrĩa kwa itagwati ĩno e-citizen tũirwo billion cia mbeca tũtiramenya kũrĩa irathire. Grace City ĩtũrorete nako twambe tũikĩrie tũke kama cia mĩtambo. Kameme TV. Kwa majina naitwa Anthony Chege. Kwa majina naitwa Dennis Dung, daktari wa mifugo. Tumekuja kwa boma ya Mzee Francis.